ciaku na muiritu ucio wa Kewi mwena aria metairwo na Kewi na njira ya uke twina Mark Kamande family members, the close family members maneo tiri manyite aria matari family era ihinda ria kurekereria umwe wao na tubashikirie na ihinda riri gwikia tiri ni kuga ni wetikira ahuruke na nĩ wamwĩtĩkĩria ahuruke na thayũ twĩtĩkĩre gũikia mũndũ rita rĩake nĩgetha tũhote gũkinyũkia tũrĩ hamwe family members shikeni kila mtu mchanga na ili turuhusu Gibson apumzike na ithuĩ tũgĩe na hinya wa gũtũũra na nĩ twamũhoera mĩaka mĩingĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte mĩaka mĩingĩ kinya gũkaigania tũikie tĩri arĩa menagwo family members tushikilie huyo msichana ashikiliwe family members wakirusha mchanga leo tunarudi nyuma na ili tunaenda tukisaidiana tugie na hinya na tudina mbere na kuihoka mwathani gutuhe matuko maingĩ twago tukiugaga aini nĩ tũramũhoera mwathani nĩgetha atume mũtũre nĩgetha we ũrĩa gwĩtĩirwo mũkaguta niarehwo atigĩrĩrwo nĩikia ni ishara ya kuitikia ni ishara ya kumwachilia ikia asante sana familia wakirusha mchanga tunawashikilia wanarudi nyuma na ili tuende tukipata nafasi ya wengine kama umerusha mchanga familia na kusiri upige hatua moja nyuma na ili mundu wito Gibson na familia ya Aini mwekeo ni Aini gwenda kote mweke nigetha na umaikie tiri Aini othe aikoro gukiri muini kiambe wehehe nigetha tupatie waimbaji gĩciko gĩa tĩri ũgaikia na andũ aya me haha nĩ mahumbĩrĩte tĩri ndũronekana ũndũkeni kwa mchanga tũgaikia mwena tĩri ithandũkũ no rĩrĩhumbĩrĩka waimbaji wote unarusha moja unaondoka na ili tupate nafasi ya kulinga ithandũkũ tĩri nĩ ũgũthika ithandũkũ tuikie mwena kinya rĩrĩhumbĩrĩka waimbaji ambao wamebakia tafadhali niwega nĩ tondũ wa unit yanyu Aini niwega nĩ tondũ wa unit yanyu waimbaji naambiwa ni waimbi na watumbuizaji wa sifa na pia waza hapa duniani kabla tutayarishiwe makao pale mbinguni. Asante kwa kushirikiana pamoja, urume wanyu ni mwega nĩ tondũ wa kũnyitanĩra kũurũkia ũmwe wanyu na tũtikũmũhoera mũthiĩ na ihenya koguo mũndũ gwĩtwo senior brother Samiru ekuga tũtikwenda mũthiĩ na ihenya tũkwenda mũikarange nĩgetha mũhote gwaka bũrũri na gwaka mĩtũrĩre yanyu. Aini tarĩu aya ti aini na no gũtindĩkana haha thimũkainĩre kĩboco na hau tũrahe aini mweke nĩgetha maikie tĩri nĩ Jesu nĩ mũrikia aini nĩ marĩkia tũgathiĩ tũikĩtie tweherete